nĩ ngũmwamũkĩra rũciinĩ rwega mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha tũrathimanĩrio ithuothe twĩ mbere-inĩ yake. Njĩtagwo Reverend Albert Karanja. Kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gwĩtigĩra Jehova. Arĩa othe marũmagĩrĩra mataro make nĩ magĩaga na ũmenyo mwega. Kũgocwo nĩ gwake tene na tene. Rekei tũhoe. Mwathani mwega, we nĩwe mwene ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũmenyo ũrĩa mũkinyanĩru wa mũtũũrĩre umaga harĩ we. Na rĩrĩa tũgũthikĩrĩria nĩ twamũkagĩra ũũgĩ ũcio wĩ thĩinĩ waku. Ũko tũrathime tũgĩgũtegera matũ o thĩinĩ wa Jesũ Kristo ũcio Mwathani Mũhonokia witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa buku ya Samueli wa mbere gĩcigo gĩa kerĩ na ngwanja mũhari wa 27 kinya wa 29. Na rĩrĩ, mũndũ wa Ngai nĩokire kũrĩ Eli akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, githĩ niĩ ndiaguũrĩirie nyũmba ya thoguo rĩrĩa mwarĩ Misiri watho-inĩ wa Firaũni? Ndathuurire thoguo kuuma mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya Isiraeli atuĩke mũthĩnjĩri Ngai wakwa, ambatage kĩgongona-inĩ gĩakwa na acinage ũbumba, ehumbage ebodi arĩ mbere yakwa. Niĩ nĩ ndaheire nyũmba ya thoguo indo iria ciothe irutagwo nĩ andũ a Isiraeli cia maruta ma gũcinwo na mwaki. Nĩkĩĩ gĩtũmĩte mũnyarare igongona rĩakwa na iruta iria ndathanire irutagwo irĩ cia gĩikaro gĩakwa? Nĩkĩĩ gĩtũmĩte ũtĩe ariũ aku kũngĩra, mwĩnoragie na icunjĩ iria njega cia iruta o rĩothe rĩrĩa ndutagĩrwo nĩ andũ akwa a Isiraeli? Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa marũa ma mbere ma Timotheo gĩcigo gĩa 6 na ngũthoma mũhari wa 3 kinya wa 10. Mũndũ ona ũrĩkũ angĩruta na ũrutani wa maheni na akorwo ndetĩkanĩtie na ũrutani ũrĩa mwega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na ũrutani ũrĩa wa kwĩyamũrĩra Ngai-rĩ, mũndũ ũcio nĩ mwĩtĩi na ndarĩ ũndũ oĩ. Ũciendete ngarari itarĩ kĩguni na njũgitano ikoniĩ ciugo iria irehaga ũiru na ngũĩ na mĩario mĩũru na gwĩkũa maũndũ moru na kũgiana ũtathiraga gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ na meciria moru, arĩa mathirirwo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma na arĩa meciragia atĩ ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai nĩ njĩra ya gũtũma mũndũ atonge. Mwathani agocwo. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri mwerũ, mweri wa 11, na mweri ũcio ũrathirire tũraragia ũhoro wa ũtungata, na mahinda maya ma mweri ũyũ tũkũgĩa na mahinda ma gwĩthima wega harĩa tũrũgamĩte. Na ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa kwĩyũria kana ma yaku nĩ iyĩtwo, ma yaku kana ũhoro wa ma nĩ ũiyĩtwo. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na akahe ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro. Atũma ndĩmwende
kahumbĩra na wega wake na akahumba kĩĩrĩgĩrĩro. Twathoma ciugo ci thĩinĩ wa Samueli wa mbere 2 na tũthomire kuma mĩhari 27 kinya 29, no gĩcigo gĩkĩ gĩothe kĩarĩtie ũhoro wa nyũmba ya Eli ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na ũndũ ũrĩa warĩtie haha nĩwe gũkorwo atakũhota gwatha ciana ciake wega na ikagĩa na mawaganu ma mĩthemba yothe marĩa matwarĩrĩirio nĩ ũkoroku, gũkorwo meciria mao makorokeire maũndũ ma mũtũrĩre. Rĩrĩa Ngai amarũithagia kana arũithagia Eli, akĩmũririkania ndathurire nyũmba ya mathoguo njiarwa-inĩ icio cianyu rĩrĩa mwarĩ kũrĩa Misiri, ngĩmũcagũra gatagatĩ-inĩ ka andũ a Isiraeli na ngĩmuonia, ngĩmwĩtĩkĩria mũnguhagĩrĩrie mũtuĩke athĩnjĩri akwa na mwĩhumbage nguo cia kĩgongona na mũrĩage maruta mamwe ma nyama cia njino na indo iria irehetwo ndutagĩrwo, no imwe ngĩtiga iciakwa kana icia kũrutĩrwo nyũmba-inĩ yakwa. No rĩu nĩ mũthahĩtie na ũndũ wa gũtigana kĩrĩa ndamũheire, mũkeyoera indo iria kana nyama iria cirĩ cia kũrutĩrwo Ngai na kĩgongona-inĩ gĩake, mũkeyoera. Na kũrũithĩrio kũrĩa kwarũithagio Eli nĩ ũndũ wa nyũmba yake nĩ atĩ ciana ici ciake ciathiaga igatonya magongona-inĩ marĩa marutĩirwo Ngai na makeyoera nyama iria ciakoragwo ciagĩrĩirwo ci cia kũrutĩrwo Ngai kĩgongona-inĩ gĩake na maciĩtagia na hinya. Maũndũ merĩ ma bata mũno kwamba kuona haha nĩ atĩ rĩrĩa tũiyũrĩtwo nĩ tamaa kana gũkorokera maũndũ, nĩ twagaga kuona kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai, tũkona na tũkerirĩria maũndũ marĩa matarĩ maitũ. Nĩ ta mũndũ ekĩrĩirwo irio thani-inĩ akaga kuona nyama iria ciĩkĩrĩtwo thani-inĩ yake, arona irio iria na nyama iria ciĩ thani-inĩ ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, agatigana na kĩu aheirwo, arenda kũrĩa iria ciene. Noguo nĩguo mũndũ rĩrĩa aihũrwo nĩ ũkoroku na tamaa ahanaga. Endaga kĩrĩa kĩihũrĩirwo mũndũ ũcio ũngĩ na ndonaga kĩrĩa we ahetwo na akaga kũiganĩra. Ũcio ũndũ wa mbere nĩ kwaga ngatho, kwaga gwĩtĩkĩra. Na ũndũ wa kerĩ nĩ kwehererwo nĩ ũndũ ũrĩa wa ma. Mũndũ ũkoroku woiyaga ũũgĩ wa ũngai, no kaiya ũhoro wa ma kuma mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, agatiga gũkorwo ena gĩthimi. Gĩthimi kĩrĩa kĩama gĩkoragwo ngoro-inĩ na mwĩcirĩrie wa mũndũ gĩkehera,
gĩgathũka. Mũndũ ndaroraga ũhoro na kĩhoto, akagĩa na ũndũ kũmũtindĩkĩrĩria kenda ngarari, tondũ maũndũ mothe endaga mekwo nĩ ũndũ wake, na maũndũ mothe mamũgune. Na ũhoro ũyũ Paul no awarĩrĩirie akĩandĩkĩra Timothy, kĩmwarĩria ũhoro wa andũ acio mehereirwo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. They have been robbed. Nĩ maiyĩtwo, makehererio ũhoro ũrĩa wa ma, ũkehera ngoro-inĩ ciao, makona ũhoro wa Ngai tarĩ ũndũ wa kwĩguna naguo na wa kũmatongia, makenda ngarari na njũgitano, gĩcindano, kũiguanĩra ũiru, na maganu ma mĩthemba yothe makaingĩra. No gĩtũmi nĩ tondũ ũhoro ũrĩa wa ma nĩ ũiyĩtwo nĩ ũhoro ũcio wa ũkoroku na tamaa. No ũhoro wa Ngai rĩrĩa wĩ thĩinĩ witũ, na ũhoro ũcio wa gwĩtigĩra Ngai ũtũrehaga, ũhoro ũcio wa ma ũtuĩkaga gĩthimi kĩega kĩa mũtũrĩre wa mũndũ, na ũgatũihũria na ũũgĩ wa Ngai. Nĩ tũmenyaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa twĩ nakĩo rĩ, twagĩrĩirwo gũkĩnyita atĩa? Kĩrĩa tũrenda rĩ, twagĩrĩirwo gũkĩamũkĩra atĩa? Na njĩra ya mahoya na gweterera na gũthingata, tũtakũgerera njĩra iria itarĩ njega, nĩgetha ũhoro wa ma ndũgatweherere. Ũhoro wa ma ũngĩehera ngoro-inĩ ya mũndũ, nĩ mũtego mũnene mũno wa gũtũtindĩkĩrĩria mawaganu-inĩ na mũtũrĩre wothe ũrĩa ũtarĩ mũkinyanĩru. Ngũĩ na kũgitana na gĩcindano na ngarari na njũgitano cia andũ o mũndũ arenda kwĩguna na kũhatanĩrĩria. Maũndũ macio mothe nĩmo matonyaga gatagatĩ-inĩ ka ngoro iria citaiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa ma, kana ũhoro wa ma nĩ ũiyĩtwo nĩ ũkoroku na waiyo. Ũũgĩ wa Ngai ũkehera na maũndũ marĩa methĩ magatũtonya ngoro-inĩ, gatuĩka kamũtego ga gũtũtaha tũthiĩ kwa ngoma, na maũndũ ma Shaitani tũtakũmenya, tondũ ngoro citũ nĩ ciehereirwo nĩ ũhoro wa ma na nĩ ciehereirwo nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ũngai. Andũ a Ngai nĩ marĩ gĩthimo kĩa maũndũ kĩrĩa kiumanaga na ũũgĩ wa Ngai, tondũ maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka, ma kũgĩa, ma gwetha, ma maũndũ tũrenda na tũtirĩ namo, maũndũ macio no tũmagĩire namo na njĩra ya mahoya na gĩeterero na kwĩhokera Ngai. Tũtingĩgĩa namo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, gũtirĩ ũndũ tũngĩkinyana na ũũgĩ witũ. Tũtingĩgera na ngero, tũtingĩtunyana, no nĩ twĩrirĩirie maũndũ marĩa mega na Ngai atũrathimĩire moke moko-inĩ maitũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno. Ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo na kĩrĩa twĩ nakĩo, ũcio nĩ ũtonga mũnene, no ũcio nĩ ũũgĩ wa Ngai ũrĩa ũtangĩoneka thĩinĩ wa thĩ. Mũndũ nĩ amenyaga gũikarania na kĩrĩa nakĩo, na akamenya gweterera kĩrĩa atarĩ nakĩo, na akamenya
kũhoya na ciĩranĩro iria Ngai eranĩire ngoro citũ itegũtahwo nĩ ũkoroku na tamaa na gĩcindano na woiru na ngarari na njũgitano, maũndũ maya mothe mategũtonya handũ maroho-inĩ maitũ. Paul nĩ aririkananĩtie ũndũ wa bata mũno, akoiga atĩ gũkũ thĩ ĩno gũtirĩ kĩndũ tuokire nakĩo na gũtirĩ kĩndũ tũgakua. Na akoiga tondũ kwenda mbeca nĩkuo kĩhumo kĩa mĩthemba yothe ya ũũru, na andũ amwe nĩ ũndũ wa kwenda mbeca mũno-rĩ, nĩ matigĩte wĩtĩkio na magetheca ngoro-inĩ na kĩeha kĩingĩ. We inflict, kwĩna kĩndũ gĩtagwo self-inflicted injury. Rĩmwe mũndũ nĩ arwaraga meciria na ũgakora thĩinĩ wa mũrimũ ũcio wa kũrwara meciria mũndũ nĩ aretihangia, agetihangia mwĩrĩ wake ahota kuoya kanyũi erengange tondũ meciria make nĩ marwaru. Na tũrerwo kwĩ ũndũ tũngĩkorwo tũiyũrĩtwo nĩ tamaa ici, twĩtihangagia ithuĩ enyewe, tũgethecanga mĩĩrĩ itũ, tũgethũkia, ngoro citũ igakorwo ina ironda cia kwĩĩkĩra ciumanĩte na maũndũ ma tamaa iria twĩ nacio na gũteng'erania na thĩ. Na maũndũ-inĩ maya mothe gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa Ngai aheanaga. Ũũgĩ wa ma umaga kiugo-inĩ kĩa Ngai na kũmwĩtigĩra na ũgatũhe gĩkindĩrio kĩega kĩrĩa gĩa gũtũma mũtũũrĩre witũ ũtuĩke kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka twĩ mbere-inĩ ya Ngai. Ũtuĩke kĩrathimo, ũtuĩke ũũgĩ ũrĩa wa ma, na nĩgetha maũndũ-inĩ mothe marĩa tũngĩka kana marĩa tũngĩgĩa namo tũkorwo tũtongoretio nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ũngai. Gũtirĩ kĩndũ twĩgĩrĩire nakĩo nĩ ũndũ wa ũũgĩ na hinya witũ, na tũkorwo twĩtigĩrĩte mũno mũtũũrĩre-inĩ, tũkamenya ũteithio witũ no umire harĩ Ngai na kwĩheana kũrĩ we na kiugo gĩake. Ngoro citũ kũiganwo nĩ Ngai na ũkumbatĩria ũũgĩ wa Ngai na kwaga kũreka ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai wũiywo nĩ ũkoroku na tamaa ya mũtũũrĩre ũyũ. Rekei tũhoe. Mwathani mwega, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ ũkoroku, tamaa, maũndũ macio nĩ maiyaga maũndũ merĩ thĩinĩ wa mũtũũrĩre witũ. Makaiya ũhoro ũrĩa wa ma na makaiya ũũgĩ waku, na magatũtwara mĩtego-inĩ ĩrĩa ĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Tũteithie gwĩthema na ũndũ wa kũreka ũhoro wa ma ũikare thĩinĩ witũ. Kiugo gĩaku gĩtuĩke nĩkĩo gĩgũtũtaara na ũũgĩ waku, nĩguo tũrĩmathagia kũrĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe. Arahũra ngoro citũ Mwathani,
ciamũkĩre ũũgĩ waku rĩngĩ, na kũrĩa guothe tũrekereirie ũũgĩ ũrĩa wa ma ũiywo, ũreke ũhoro wa mo ũcoke maroho-inĩ maitũ na mĩtũũrĩre itũ, twĩigue na twĩmenye rĩngĩ, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Thiĩi na thayũ mũrathimwo nĩ Mwathani. Tongorioi nĩ ũhoro wa mo na ũũgĩ ũrĩa wa ũngai. Mwĩthemei ũhoro wa ũkoroku na tamaa cia mũuro wa riũa, na nĩgetha mũtongorio na mũiyũrwo nĩ ũũgĩ wa Ngai. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe kĩrogĩa na inyuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.